Itua rĩa thirikari rĩa kwanĩra gwĩtĩkĩria kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri nĩ rĩtũngĩtie ũregani ũngĩ nĩ arĩmi thikimu-inĩ ya Mwea, arĩmi makĩũria thirikari yambe ĩgũre mũcere ũrĩa wĩ thitoo-inĩ cia Mwea. Thitoo-inĩ nene cia mũcere mwena wa Mwaliko arĩmi me mĩhang'o-inĩ ta Gaturu hĩndĩ ya mahanda, no rita rĩrĩ nĩ kũgeria kũmithia mũcere wao na nĩguo wendio nĩ thothaitĩ ĩno, no wakĩriga nĩ ũrĩa mũcere ũtarĩ ũragũrwo na thengia wa thirikari gũkorwo ĩranĩire. Tarĩu nĩ tũrĩiguire Minister wa Finance Bwana Mbadi, na no tũmũboe nĩ aretirie mũcere na nja, na nĩ magũkũ gwitũ tarĩu nginya this minute tũtirĩ mũrĩmi ndarĩ araneo mbeca ciake cia iria twarire mũcere last year mweri wa 11 to date tũtirĩ tũrarĩbo payment itũ tondũ nginya gũkũ thitoo-inĩ citũ woka kuo mũcere ũrĩa kuo tĩrĩ ũrathira, na thirikari nĩ yatwĩrire nĩ gũtũgũrĩra mũcere ũcio. Arĩmi maugĩte atĩ thirikari yamerĩte wona yarĩkia kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ĩrĩtagia mũcere wa nanja, na ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo arĩ mũgarũ kĩmera-inĩ gĩkĩ. Mũgũre mũcere na mũrĩbe ũrĩa arĩmi ma mũcere marĩbĩte bũrũri ũyũ wa Kenya. Kwambĩrĩrio na Mwea kuna mũcere mũingĩ mũno ũtarĩ wagũrwo wa kĩmera kĩthiru, ona kĩu kĩngĩ kĩathirĩte, na matũra marwa kunja ona kugura ahero gurai mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Mbadi ũbanĩte rũthara kũ import mũcere bũrũri ũyũ. Umĩte mwena ũcio Suba nĩ ũramenya ona kũ umĩte nĩ kũgũragio mũcere, tiga kũnyarira arĩmi, ũgakorwo atĩ priority ũrabe abũri ma biacara instead ya kũbe arĩmi ma bũrũri ũyũ. Maugĩte atĩ ona thengia wa gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere na kũgetha magetha maingĩ, mũcere ũndũ ũrĩa ũragũrwo na thengia wa thirikari gũkorwo ĩrĩ na itanya rĩa kũgũra mũcere nja wa bũrũri. No rĩu warwara no wagĩte market nĩ ũndũ wa thikũra kwa multipurpose mũcere wĩhũrĩte rita, koguo thirikari yakuire kanina rĩu ndĩragĩra ũcio ũngĩ wĩkuo. Mbeca citũ rĩ no mũcere ũngĩ mararehe tũgũkorwo tũkĩruta kũ? Ndĩkaba matie thirikari nĩ tũraũria thirikari ĩtie kũrehe mũcere ũcio. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nao nĩ marekereirie marũrũ mao megiĩ itua rĩrĩ. Ithuĩ tũ andũ marakaru mũno tũbana andũ ma Mwea nĩ kuona atĩ CS witũ Mbadi nĩ arabeanire rũtha atĩ no tũkorwo tũkĩreta mũcere kuma mabũrũri ma nja. Gũkũ gwitũ macito ma Kirinyaga na Mwea, arĩmi ma Mwea mĩcere iyũrĩte gũkũ, Kindiki nĩ erĩga gũka gũkũ gwitũ Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.